Tũragũtetera nginya bithi na nona nĩ mĩtugo ĩrĩa ũreka. Generally sikuwa mbaya hiyo before. Ndiarĩ mũremi ũguo. No No, akĩrĩ no form one. No, No, no form gũthoma. one, mama, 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 Johnny. Johnny, nĩ wora cukuru. Ndora. Manogire nawe. Kana gaitũ karĩa tũratetera rĩ, gatikĩgomire rĩngĩ. Ĩĩ. Ona kĩrĩa gĩatũmire hetũke rĩ, nĩ kwarĩ na wĩra kazi kulikuwa na kazi ya form 1 kwa hiyo nini, kwa hiyo paper, tondũ rĩu ona ũrandĩkĩrwo NA no sodium ĩno ĩtagwo nĩ N ũkarigwo NA sodium haha N yokĩra kũ? Hakuna sodium, hakuna Nĩ N nĩ pahali. S, nĩ S rona gũtirĩ N na A. Gũkũ tũkoragwo na mĩago, ikeno, ndereti itithiraga. Na ũmũthĩ studio-inĩ itũ twĩna mũgeni wa mwanya mũno. O ta ũrĩa ũraigua hau background-inĩ hena kaũndũ karathiĩ na mbere. Nĩ tũkũmũmenya marĩtwa make, tũmenye nũ ũikarĩte mwena ũyũ wa ũmotho wakwa ũmũthĩ. Ah, nĩ thengiũ. Nĩ niĩ njĩtagwo John Senior, ndĩ mũini wa mũgithi. Na nyĩmbo ici ciothe cia Gĩkũyũ, Rũgoyo, ciothe nĩ nyinaga. Ĩni. Ĩ hihi uga wĩtagwo John Senior? Eh. John Senior. John Senior. Rĩu nĩrĩo rĩtwa, rĩu rĩtwa weheire atĩa kana rĩokanire atĩa thabarĩ ĩno yaku? Rĩtwa rĩrĩ ona ti atĩ nĩ rĩtwa ndatingire ngĩthiĩ atĩ kwenjera, aca. Ũmenye rĩu niĩ ngĩambĩrĩria kũina rĩ, nyĩmbo ici rĩ, ndinaga mũgithi initially. Ndainaga nyĩmbo ici ingĩ cia kawaida, cia reggae, bongo, unaona? Hizi love songs. No rĩu ngĩkinya handũ ngĩgucĩrĩrio nĩ mũgithi. Rĩu twarĩ na beshte mũciĩ ũguo, anjĩraga rĩu wenda kũina mũgithi rĩ, no nginya wethe rĩtwa. Nĩguo gũkũ wauga tuge nĩ ũkũina kĩndũ ta ici ingĩ ta hip hop na love songs rĩ, ũgwetha kĩrĩtwa kĩrarehe kĩũndũ, kĩrahe kĩ vibe fulani. No rĩu mũgithi no nginya wethe rĩtwa rĩra resonate na njĩra ĩyo ya mũgithi. Rĩu nĩ kwambia kũchambua rĩtwa ũgeciria mũndũ ta ũyũ rĩu Salim Junior. So you see? Ũkageria kuona ũrĩa athondekete rĩtwa rĩake. Mũndũ ũyũ eciririe tũkaigua Salim Young. Tony Young, unaona hizo majina ũrĩa cirathiĩ ci kaũndũ we. Rĩu ona ũtagwĩciria mũno ũkamba ũkauga rĩtwa rĩakwa ingĩthondeka atĩa kuga Salim Junior, kuga Junior, opposite ya Junior nĩ kĩndũ ta senior, tondũ no ũratũma ũbuate njĩra ĩyo. Rĩu hau ngĩĩta Johnny Senior. Johnny nĩ rĩtwa rĩakwa rĩa mbere, njĩtagwo John. Rĩu ngĩkĩra ngiuga Johnny, andũ manjĩtaga Johnny, ngĩkĩra senior ĩta opposite ya Junior. Rĩu Johnny Senior, tondũ nĩ ndaigua rĩu nĩ rĩtwa rĩoka thutha-inĩ ũkũrĩte. Thabarĩ yaku wĩ mũnini, ũciarĩirwo kũ, aciari aku maikaraga kũ? Ndĩrenda ũtũhe gathabarĩ gaku kuma rĩrĩa wemenyire. Okay. Niĩ njiarĩirwo mwena wa Nyĩrĩ, handũ hagwĩtwo Kĩganjo, kũrĩa gwa borithi, area ĩyo. Gwitũ nĩ hau area, nĩ ũiguaga Bantu Africa Resort. Gwitũ no hau ũguo, ũrũgamĩte ũguo no ũngĩrũgama hau ũguo Sports Club wĩtane, kũu ũguo nĩ ngũkũigua. Nĩ ũgwĩtĩka. Ĩĩ. Rĩu ndĩ hau ũguo area. Na njiarĩtwo, tũciarĩtwo tũrĩ atatũ. Hena my brother mũnene, hena niĩ wa gatagatĩ na hena sister mũnini, na hena tũkoretwo ũguo atatũ. No rĩu my mother ndakoretwo ho, nĩ apacire twĩ ndĩ around, niĩ mwenyewe ndĩ around stand two, that is around 8 years, 7 years. Koguo tũreretwo nĩ my father na my grandmother, onake nĩ apacire. My grandmother nĩ apacire around last year hau ũguo, but ithuĩ rĩu tũreretwo ũguo tũrĩ Atatũ. Ĩni. Rĩu kĩheo gĩkĩ gĩaku, tondũ ndĩgĩte kĩheo, tondũ ti atĩ niĩ no njoe kamero thiĩ kwaria thauti yume ta ya kĩũra. Wathire atĩa ũkĩmenya no wĩine? Wanjĩrĩirie ha? Nĩ babu ĩ, nĩ riko ĩ, kana nĩ atĩa gwathire na mbere ũkĩmenya no wĩine? Okay, wa mbere niĩ kũina ndambirie tene. Nĩ harĩa no korwo nginya ndainaga itakwĩmenya wega. No rĩu kĩrĩa kĩatũmire nyina, yani nduĩke mũndũ wa kũina rĩ, my mother rĩ, nĩ ainaga. Nĩ ainaga mũno. Ona ũngĩahĩtũkire bara nona atumia arĩa mokĩraga kĩroko akĩhata kũu ũguo, nĩ nyũmba itũ rĩu ĩ hakuhĩ na tũbara, bara ici cia maramu ũguo cikoragwo ũguo. Ũkĩhĩtũka bara nĩ ũkũigua mũndũ ũraina. Koguo rĩu ithuĩ twareretwo tũĩ kũina. Ona to niĩ wika, my brother, my sister mendete kũina biũ. No rĩu gũgĩtuĩka tũgĩthiĩ kanitha rĩ, rĩu nĩ ndathiaga, twathiaga Catholic. Nĩwonaga nyĩmbo ici ingĩ, tondũ Catholic mandĩkaga nyĩmbo, mandĩkaga tũ stories, arabu rĩu mũthiĩ mũine mũine ta Mũrĩtue rwĩmbo. Na njĩra ya kũina tũkũina ta ũguo. Unaona hizo Thaburi. Thaburi, Tũkũina hizo thaburi mũthenya wa ũmũthĩ. Icio. Sasa my mother nĩ arĩ ũmwe wa arĩa matindaga makĩina hau mũno, nĩwe nĩethaga tũ tune twa nyĩmbo icio. Rĩu ona ndĩ hau ũguo ndigua agĩetha ga tune njikarĩte hau ũguo, ona rĩu akĩheo ya next time rĩ, ndĩ hau menye agũtũmĩra creativity ĩrĩkũ ya gũ come up na ga tune kau ga Catholic. Agĩ practice ndĩ hau, koguo rĩu rĩrĩa agathiĩ kũina nĩ ndĩ mũnini, agĩthiĩ kũina harĩa ũguo rĩ, nani ngarũgama hau ũguo, tondũ ndĩ mũnini, andũ marona ũyũ no mwana no kũina ndĩraina. Rĩu hau nĩho kĩheo andũ mambirie kuona. Nginya nĩ wakoraga rĩmwe, tondũ nĩ ndirikanaga ona andũ aya a itũra o rĩu arĩa anene gũtũkĩra, tondũ gwakĩrĩ na airĩtu arĩa anene, ma boys rĩu arĩa maiganaga ta ithuĩ thaa icio ndĩ kana, nĩ iguaga mũndũ akũnyita agakwĩra haha, agakwĩra ndirakũrĩhia nginya ũnyinĩre. Wona ũguo. Yani thauti yaku yarĩ njega ũguo kuma tene. Ĩĩ. Nĩ ndendete kũina biũ, ĩni. Nĩ rĩ akinya handũ ũgĩkorwo ũkĩina kanitha? Ĩĩ. Nĩ wakinyire handũ ũkĩanjia kũina thaburi ta mamu wanyu? Aca, rĩu hau nĩho rĩu gwathire atĩrĩrĩ, maithe rĩu ũrĩa tũreretwo rĩ, tũtireretwo na kĩndũ ta ati generation, tondũ niĩ ndĩngĩrĩ wa generation ya tene rĩ, nĩngĩrĩangĩte Wĩ tũmĩaka rĩ. Millennial. Ĩĩ, tũtireretwo na andũ arĩa mwarereirwo na ma TV, nona tũtiarĩ that well off, nona. Koguo rĩu kwarĩ na nyamũ ici ciarĩhagwo ciĩtagwo video. Ũgathiĩ, mũgathiĩ mũkarĩha 5 bob, mũkaingĩra ũkona video ya 1 hour 30 minutes hivyo unatoka. Rĩu kĩrĩa nĩ ndorire kanitha my mother apass rĩ, nĩ my father ndatuonirie atĩ kanitha mũno, tondũ nake nĩ athuri ti mũno mũno ti a Arĩ kanitha. mũgonyoku hanini. Ĩĩ. Koguo rĩu cũcũ rĩ, nĩwe watũigaga kanitha-inĩ. Na rĩu cũcũ tondũ nĩ mũkũrũ rĩ, ti plan rĩ, nĩ ngũhota kũmũrĩra. Nona twathiĩ kanitha nĩ ngũhota kũra thiĩ shughuli ciakwa. Rĩu ona akoraga rĩu ndethamba kĩroko tene, ndauma my father areciria ndathiĩ kanitha, agatiga kũu. No thaa icio rĩ, ndĩrenda ndoke kĩroko thiĩ he movie yarĩ yakoragwo ĩ free. Ũmenye rĩu movie, he movie ya free, movie citanambia kuonanio, mwambie kũrĩha. Rĩu tondũ ndirĩ na mbeca rĩ, nyambe thiĩ nyingĩre movie. No thaa icio rĩ, ũbatiĩ gũkorwo wĩ Sunday school kana Catholic, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrĩra iyo, yeah. Rĩu kũu nĩkuo ndathiaga, ngĩkora ndorire kanitha, ngĩũra kanitha biũ. Rĩu koguo kuga atĩ no nyine kanitha rĩ, gũtingĩhotekire. Ĩĩ. Rĩu cukuru, tondũ nĩwagĩkũra, nĩwakĩamba wonio kanitha, cukuru watwarirwo kũ? Cukuru niĩ thomeire o hau haitũ. Tondũ nĩwona rĩu my mother nĩ pass na kũrĩa rĩu atũtwarĩte rĩ, tondũ onake athomagĩra o kuo rĩ, tũtingĩambire kũhurunjĩkana atĩ tũthiĩ kũndũ kũraihu. Twaikaraga na cũcũ, na cũcũ kũu aikaraga rĩ, no kũu gĩcagi. Na cukuru ĩtũgũtwarwo ĩyo ĩ hakuhĩ ĩtagwo Kahiga Primary. Kũu nĩkuo thomeire kuma standard one nginya ngĩrĩkia primary. Na kũu no ndainaga. Parade. Ndarĩ mwoga mũno. Okay, niĩ ndiarĩ mũndũ wa kwaga gwĩtigĩra andũ. Ndetigĩrĩte andũ mũno, ti plan, no ndahotaga kũina kĩrathi. Parade ndingĩahotire, no andũ nĩ mamenyaga nĩ njũĩ kũina, no nĩndetigagĩra kũina parade. Koguo rĩu ndainagĩra andũ a kĩrathi arĩa, tuge andũ nĩ mathiĩ ranji kũrĩa matigagwo kũu maikarĩte thĩ ũguo, ngaumĩra hau mbere ngaina, magakena, ngona no nyine. Rĩu ĩyo nĩ primary. No thaa icio rĩ, kwarĩ na ĩno ya ĩno mentality ya ũkĩina kĩndũ ta nyĩmbo cia Gĩkũyũ, ũkona kaucambo fulani, nĩwona? Bado rĩu ũraina thoni, no we nĩ ũraigua somehow nĩ ũraigua we nĩcio ũrenda, no wĩine kĩndũ ta kĩu, no ikabidi ona ũgerie gwĩbundithia karwĩmbo karege ga Gĩthweri, ũbitini. Ĩ ũbitini. Rĩu ũgakora nĩcio ndĩraina, ĩyo nĩ primary. Rĩu gũthiĩ tũthiĩ kĩrĩa high school. High school rĩu nĩkuo ndakĩũrĩire rĩu Gĩkũyũ biũ. Tondũ menye rĩu ndatwarirwo boarding, kũu ndũrĩ waranga boarding. No ndĩraigua boarding nĩ kĩ, ũgathiĩ ũgakorana na andũ a metagwo atĩa? Andũ different. Andũ matajiri, wengine kama wewe, wengine ni wa Coast, wengine ni wa Nyeri, wengine ni wa Sudanese. Kinya athũngũ. Ĩĩ, Othe. ĩĩ. Rĩu ũgakora ũraria nginya Gĩkũyũ kĩrĩa mwaragia cukuru, tondũ ũmenye rĩu mwĩ cukuru cia gĩcagi mwaragia Gĩkũyũ kũrĩa maita marĩa maingĩ. Rĩu gũkũ gũtirĩ Gĩkũyũ, gũtirĩ mũndũ ũraria Gĩkũyũ. Nyĩmbo gũtirĩ mũgithi. Ũrakora nĩ yo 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 kĩ kĩ kĩ. Ĩ what's up. Rĩu ũgĩtũma ĩkĩbidi Ũkĩigua ta wakua ngoro hanini. Ĩĩ. No rĩu nĩguo ũbitini rĩ, no nginya ũgerie gwĩbundithia tũrwĩmbo tũtũ. Koguo wathiĩ mũciĩ rĩ, ũkahoya thimũ kũrĩ acio, nĩwe rĩu niĩ ndirĩ na thimũ, ndingĩahotire kũgũrĩrwo thimũ, aca. Koguo rĩu nĩ gũthiĩ arĩa mena thimũ ma neighbors rĩ, mũka download tũrwĩmbo tũu twa hip hop ici ciothe. Na nĩ tondũ nĩ nyitaga nyĩmbo na ihenya rĩ, ngaci cram ciothe, ngathiĩ harĩa ũguo cukuru ngaina. No rĩu ndĩraina hip hop, andũ magakena na makani appreciate. No bado ndĩraina mbere ya kanitha kana mbere ya CU. No arĩa kĩrathi. Ĩĩ, nĩ ndetigĩrĩte andũ aingĩ, na niĩ ngoretwo ndĩ mũndũ ndĩ shy ũguo, no ndimenyaga nĩ atĩa, tondũ rĩmwe nĩ ngoragwo itarĩ shy, no rĩrĩa rĩngĩ rĩ ndĩ shy. No kwĩna andũ ta 50 rĩ, no njage gũkorwo ndĩ shy. No mongerereka rĩu atĩ nĩ cukuru ng'ima andũ ngiri, harĩ hau ngathũka rĩu, koguo ndinaga mbere ya andũ. Rĩu tũkĩanjĩrĩria nĩ watũhĩtĩria atĩ mamu wanyu apacire wĩ standard two, ũgĩtigwo na baba wanyu na cũcũ wanyu. Ũngiuga thabarĩ ĩyo ũtarĩ na mũciari mũtumia, mamu wanyu ũrĩa ũgũciarĩte, yakũ affect-ire atĩa, kana nĩ yachangĩire ũrĩa ũhana ũmũthĩ, kana nĩ atĩa gwacenjia? No ũtwĩra nĩ watigire kanitha, yani gwathire atĩa hau we wĩ ta mũndũ, yakũ affect-ire atĩa? Mbere ingiuga after kũhanĩka ũrĩa kwakĩhanĩkire, tondũ no wendi wa Ngai, obvious harĩa hahanĩkĩire ũguo, journey yakwa yacenjirie hau biũ completely. Koguo kana ta step ya mbere nĩ ndora kanitha. Koguo ndora kanitha ndatiga gũkorwo close, rĩu maybe talent yakwa ĩngĩakũrĩire rĩu kũu kanitha-inĩ. Rĩu Ngĩgĩa ngĩkorwo ndĩ mũndũ wa guoya. Mbere-inĩ ndarĩ mũndũ wa ũrũme. No ndĩrathiĩ nginya hau mbere kũina. My mother arĩ mũndũ nĩ kũina ainaga biũ. Koguo ngĩtuĩka mũndũ wa gwĩtigĩra andũ. Ũkaigua ndirĩ na mũndũ ũrani push yani ĩrĩa ũrũme. Nĩwona ũrĩa andũ weragwo umĩra harĩa mbere we geithia andũ. Me andũ aingĩ makũragĩra ĩyo kũgĩa courage ĩyo kũndũ ta kanitha-inĩ. Nĩwona? Rĩu hau nĩho ndambire ngĩcenjeria ngĩkora no rĩu gũkũra gwakwa rĩ, kũ affect wo ndiũĩ ũrĩa kũngĩathire korwo warĩ kuo, no bado niĩ gũtiathire ũrĩa twarerirwo nĩ my father na my grandmother rĩ, na the community, tondũ the community ndingĩaga kũmahe kĩrĩa yao. Ĩĩ, matũrerire wega, the neighbors, the relatives, o nĩ matũnyitĩrĩire gũtirĩ atĩ andũ marĩ oru harĩ ithuĩ. Koguo twakũrire sawa. My father nĩ atũroraga wega biũ, my grandmother gũtirĩ kĩndũ twagaga. Ĩĩ rĩu twarĩ ega na freedom, freedom yacokire gũcangĩra ĩtuĩke nĩ niĩ nĩ niĩ niĩ. Nĩ atũheire freedom ya gũcagũra kĩrĩa tũrenda. Ũguo we nĩ wa kuma o tene woire thabarĩ yaku ũkĩmĩegemera mwena ũmwe ũgĩtua niĩ ngũkũra ũini-inĩ niĩ kana niĩ ndĩrenda gũtuĩka mũini ndĩ mũnene, ndakũra ndĩrenda gũthiĩ na mbere na ũini, kana hena kĩũndũ kĩngĩ wendaga gwĩka tiga ũini? Wa mbere ona niĩ ndieciragia ona ndionaga ũini ta ngahutia. Aha, ĩyo yarĩ kujibamba. O kũina tu ngene niĩ ndĩkenie mwenyewe na ngenie andũ arĩa me hau. Tondũ music ĩkoragwo ĩ kĩndũ kĩracanjamũra tu ngoro. Ndiciragia atĩ ka atĩ ngaina mbere ya andũ. Plus tene rĩ, nĩ kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ okay, oko tiga rĩu kujibamba kũu rĩ, kĩrĩa kĩngĩ kĩngĩtũma mũndũ ende kũina rĩ, nĩ kĩndũ ta mbeca. No na nĩguo wĩrirĩrie kĩndũ any lifestyle, na nĩguo wĩrirĩrie lifestyle rĩ, no nginya ũkorwo wonete a good lifestyle kuma harĩ mũini. No thikũ ici cia tene gũtiarĩ, aini matiarĩ nginya lifestyle. Nĩwona? Aini waingĩraga matatũ mũkaikarĩra sambaza ũgakorera ndemathio hau. Napatana na Muigai, alikuwa anauza CD hapo Ngwaro. Unaona? So wako wanaimba poa, unaonanga kwa CD but hawana lifestyle. Na mimi kĩrĩa kĩngĩtũma wende kũina kuma tene nĩ lifestyle icio. Rĩu koguo ndionaga ĩ career in short. Ndonaga kũina nĩ ũine we ũkorwo na wĩra ũngĩ ũraruta, kũina tigana nakuo. Ĩkorwo ĩ part time. Ĩĩ. Rĩu niĩ dream yakwa ya the first dream yarĩ gũtuĩka a doctor. Tondũ ndarĩ chopi biũ. Niĩ no njuge ndarĩ chopi tondũ kuma ndaingĩra natharĩ nginya standard 8 no nganjingĩtwo rita rĩmwe nĩ mũndũ. Nĩwona? Koguo ndarĩ chopi rĩu na music ndĩokaga handũ. Music ndĩokaga handũ. In fact music yambia ndambia kũmĩũkĩra rĩu ndĩna gũkũ rĩu campus. Wakũra. Ĩĩ. Rĩu tondũ wa ugire atĩ wanjĩrĩirie na nyĩmbo cia bongo cia gĩthweri ũguo, nĩkĩ gĩatũmire ũtigane na nyĩmbo icio ũgĩũka wegemere mwena wa mũgithi? Okay. Wa mbere ona nĩguo rĩu nyambie kũina bongo rĩ, na nyamũ na ici ingĩ nyĩmbo ici ona ti bongo mũno mũno, tondũ ti bongo ndĩinaga mũno, nĩ nyĩmbo type different ici cia gĩthũngũ kĩ kĩ rĩ, nĩ kũrĩa nĩ ũndũ wa ngita. Me rĩu niĩ mũthenya wa mbere kũhutia ngita warĩ campus. Kũnyita ngita ũguo na moko. Ndaingĩra campus nĩrĩo ndahutirie ngita. Rĩu arabu ũrĩa arĩa ndakorire magĩthaka rĩ, mathakaga nyĩmbo different na ũrĩa ndanona gĩcagi. Ũmenye rĩu ũkĩona tondũ nĩ wakĩonaga TV-inĩ handũ kwa mũndũ kana kũndũ kana nginya ũmenye rĩu ta ithuĩ rĩu wonagĩra TV kwa mũndũ kana mũkawa-inĩ. Arabu ũgetwo ũkarĩe ranji. Ĩĩ, ĩĩ. Na rĩu nĩ kũraura. Ai, Rĩu ũkona atĩrĩrĩ, wonaga andũ magĩthaka mũgithi, arabu rĩu nĩwona mũndũ, ũkaigua mũndũ eka athaka karwĩmbo ka uliza kiatu, ũkarigwo ĩno nĩ ngita ĩragamba, ĩyo nĩyo ĩraina rwĩmbo rũu. Rĩu nĩguo ndathire ngĩona, ndaingĩra campus the first year, ngĩona andũ magĩthaka nyĩmbo cia gĩthweri na marathaka wega. Hau nĩho kĩongo gĩathũkĩire. Ũkĩona we wĩna competition nene. Ĩĩ, rĩu ona kĩrĩa ndonire rĩ, nda transferirwo rĩu kĩongo gĩakwa gĩgĩthiĩ into a different world. Rĩu rwĩmbo niĩ ndĩroĩ kũina ũguo ngĩthikagĩrĩria gũ sing along ama kuimba tu hivyo. Rĩu nĩ ndona mũndũ ũrahũra ngita kũina, ndirĩ ndona, sikuwahi ona, nilikuwa tu kwa TV ama kusikia kwa redio ama watu wakiimba tu kwa church. Na ũmenye rĩu kanitha cia gĩcagi citikoragwo ngita kana piano. Kana piano. Na okorwo kwĩna yo ĩrahũrwo ũguo ĩ. No ndarama. Rĩu nĩ wathiĩ no wakora mũndũ arathaka ngita, ũkarigwo kana nĩyo ĩraruta thauti ĩyo. Ngĩamba ngĩmaka, arabu matingĩ, ndũngĩhutia, ndũngĩamba kũhutia tondũ we ni fresher rĩu kwa arabu hau niho world yakwa ya change biũ. Rĩu hau niho rĩu music yakwa yambirie officially ya ngita. Ũkĩanjia rĩu gwĩbundithia ngita rĩu, tondũ tene ndwamenyaga no ũhũthĩre ngita, nduoĩ no ũhũthĩre instrument ici ingĩ ciothe rĩ, rĩu nĩwoka nĩwakorana na ngita. Nĩ kĩũndũ kĩrĩkũ gĩakũgucĩrĩirie mũno mũno? Nĩ ũrĩa andũ marathaka ĩ, kana nĩ ũgacĩru? Kĩrĩa kĩa wa mbere kĩrĩa kĩangucĩrĩirie nĩ rĩrĩ, nĩ marĩ na ka lifestyle fulani. Ũmenye ndĩ campus rĩu, kũrĩa ndathomeire Technical University of Mombasa, TUM. Rĩu kũrĩa twainagĩra rĩ, nĩ yarĩ rooftop yaihũire, nĩ rooftop nene biũ, na rĩu andũ maroka makarũgama hau, makambia kũina, andũ magoka gũthikĩrĩria. Nona rĩu wĩ hau wĩingĩra fresher, andũ moka na kagita, athiĩ kũhũra karwĩmbo, andũ makaihũra hau, mademu kwa zile, "Nichezei." So ũndũ ũcio arabu rĩrĩa arathaka nginya we, ona leave alone ona ũrĩa mademu maragucĩrĩrio, ta ũrĩa nginya we ũraigua mũndũ ũcio nĩ arathaka rĩ, ũkenda kũmenya kũhutia ngita. Wa mbere ũmenye aragucĩrĩrio nĩ ngita yenyewe ona ĩtahũrĩtwo, nĩ iguaga ĩmbanaga ĩ mbagi, arabu ũgakora atĩ rĩu he mũndũ ũrahota nginya kũmĩhũra. Ũgakora nĩ ũgucĩrĩirio, nĩ ũthire mwena ũcio. Rĩu wanjĩra waingĩrire university ya TUM. High school ũkĩingĩra nja ya music, ũngiuga mũtũrĩre waku na social life yaku ĩhana atĩa? Tondũ nĩwauma primary, wakũra wakũra wakũra, wauga atĩ nĩ warĩ na guoya kĩo thĩinĩ waku, nĩ wakoragwo na guoya mũingĩ mũno kwarĩria andũ, ndũngĩinire mbere ya andũ. Rĩu kando ya music, mũtũrĩre waku ũgĩkũra ũhana atĩa? Okay. Reke tuge nĩ ndarĩ na challenges kadhaa hapa na pale cia tuge mĩthomere nĩ ũndũ wa maũndũ ta bithi, tondũ ũmenye ndarĩkia primary rĩ, ndarĩthiĩ nĩ ndahĩtũkire ona rĩu nilikuwa number 2, ona na ndarĩ na Wanyitire marks cigana? Umetwo nĩ cukuru ya gĩcagi rĩ, ndarĩ na 347. Ĩ, nĩ wageretie, wakĩnjindĩte. Ĩ, wakĩnjindĩte. Ona tuge ndageretie, ngĩtwo cukuru, ngĩetherwo cukuru Othaya Boys High School. Ĩyo cukuru thaa icio rĩ, kwanja gĩtiribũ kĩu rĩ, rĩarĩ nĩ wabataraga kũruta tũbeca we, na mbeca icio tũtingĩonire ithuĩ. Ĩĩ, ndakora tũtirĩ atĩ na indo. Nona rĩu ũgakora no mwarimũ ũrĩa warĩ in charge rĩ, primary rĩ, nĩanyendete mũno na augĩte ndikũrĩra, arabu ndendaga thiĩ cukuru ya kũu. Arenda ume nja. Ĩĩ, nyume nja. Koguo ekire juu chini, njugaga nĩ thank you harĩ yani akĩnduta kũu akĩndwara Othaya Boys. Rĩu kũu nĩ twambire kũng'ang'ana na bithi, tondũ me rĩu bithi nĩ cukuru ici nene, bithi ndĩkoragwo ĩ nini. Arabu rĩu ingĩhĩtia ndekie ũguo, no njokire gũkũ kũndũ tũrarĩha kũndũ rĩu gũkũ mũrĩhaga irio na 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 gacũrũ. Na cũrũ na kĩndũ kĩnini. Rĩu no rĩu kũu my dad nĩangĩa affordire, no rĩu gũkũ kũngĩ mũrarĩha mbeca nyingĩ biũ, na mene cukuru nene ĩyo tũtingĩa afford. Koguo ndakoragwo na challenges. Rĩu mwarimũ ũyũ andwara rĩ, marĩha bithi ũguo kadhaa kadhaa, makaria na principal, kamwĩra kijana weno ndũkamĩingate. Watua kũmũingata, ũkamba ũkahũrĩra vitu ka hizo, wakaongea. Rĩu ngĩrĩkia, no rĩu in between rĩ, miracles were happening kũu gatagatĩ-inĩ, tondũ bithi nĩ yokaga igũrũ, ũgakora rĩu nginya nĩ Wapi? ndĩire bithi nene. Mwalimu nĩaremirwo nĩ kũngirĩrĩria juu wale wanasema nĩtũgũtũma. Alafu bado rĩ, ndarĩ na a life ya you don't care fulani. Niĩ ndakinyĩte, tondũ ũmenye rĩu cukuru ĩyo nĩ cukuru nene, no harĩ andũ aya marereirwo na maũndũ ta mbeca rĩ, no makorwo marona it's a prison, marona ikiwa prison shule, ndonaga ikiwa paradise, kũndũ ũrokĩra, yes, ũrokĩra, kuna break, unaenda kwa shower, unaamka unaenda kwa shower, breakfast, unatulia, wanakorwo ndũgũthoma. Gũthoma gũtia. We twatwarĩtwo cukuru nĩ lifestyle, tiguo? Kana ũguo nĩ life, ndathoma, gũthoma gũtiamakagia. Rĩu kĩrĩa kĩarĩ kĩbaũ kĩrĩa ya mbere rĩ, nĩ ndathakaga hockey games, rĩu nĩcio ndendete. Ndarĩ rĩu wa mabanki ma music, rĩu niĩ gũtirĩ banki ndagaga, music na drama icio ndiagaga. Na rĩu njũkire mĩgate na tũbiacara ũguo twa cukuru twa chini chini ũguo. Wekaga kinya biacara? Tũbiacara ũguo kidogo. Wanjia kwendia tũthwiti tũtropiko? Ndakĩra niĩ ndĩ mũndũ wa ndaga gũsurvive na maũndũ ta maya rĩ, kitani ramba, unaona? Rĩu ũgakoraga niĩ ndendete cukuru biũ, ona arĩa, by the way, arĩa angĩ makĩhinga cukuru, unaona ũrĩa kwahingagwo cukuru andũ makainũka, shule yetu ilikuwa na policy ya kubaki. Unaweza baki ufanye fanye tu kazi ulipwe. Rĩu ndarigwo ndagĩthi wauma ũrehera mbeca na mwĩ ciana, ĩyo nĩ child labor, ĩyo nĩ child labor. Kĩrĩa gĩkĩte nĩ rĩrĩ, unaona, badala ya si ati ni kazi ngumu, ilikuwa wewe kwa unaona uko na, unajua sasa kuna wale wako na, maybe unaenda mbali, maybe uko na shida ama uko na zile shida za badala ubaki huku ukae hivyo, na rĩngĩ mũrathi nĩngĩ mũrathi kĩrathi gĩkĩ kĩngĩ, kerwo handũ ikare ikare ũguo rĩ, ndũikare gũkũ, tũkũhe 400. Unajua sasa hiyo 400 ciarĩ mbeca nyingĩ. Ciarĩ milioni. Na ujue wewe utafanya fanya tu kazi, hata humonitoriwi, ũgeka tũwĩra mbaca harĩa cigetara. Rĩu we mũkĩhingũra cukuru rĩ, uko na pesa kabisa. Rĩu nakoraga niĩ tuge mwahinga mweri ũmwe rĩ, nabaki nikikaa mbili collect zangu. Rĩu wakoraga ni mai cukuru ndendete biũ, no rĩu ndiendete gũthoma, wambe ũmenye ũguo ndiathomaga. We wendete cukuru? Ndendete cukuru na rĩu kũrĩa story na mabesti. Rĩu kĩrĩa kĩamakirie mũno nĩ ti atĩ kana nĩ ndĩragĩte marks njega, nĩ we nĩ ũranjindĩte nora. We warĩ yani we bata ndũnacindwo nĩ mabesti. Nĩ mabesti. We wĩ sawa. Eh, Kwa zile za we ũrarĩ na kĩ, kanjĩra ndĩrarĩ na C. As long as ndiko hapo, ilikuwa tu sawa. Rĩu tondũ nĩ ndĩrona ta warĩ mũremi high school rĩ, nĩ ũrĩ weka panũ kana panũ nĩ ũcithemete mũno? Nini ndiathomire form 2. Nĩkĩ warĩ Ndiathomire form 2. Waingatĩtwo? Eh. Warũĩte na mwarimũ karĩ kĩ gwathire na mbere? Gwathire atĩrĩrĩ, ndĩ high school nĩ kwarĩ na unfortunate events cia ndingiuga nĩ fortunate kana nĩ unfortunate, no cia strikes. Rĩu rĩ, niĩ ndĩ Ĩyo nĩ fortunate kwĩ arutwo, Kwĩ nĩ arutwo. unfortunate kũrĩ arimũ Na aciari. Na aciari. Ĩĩ. Rĩu ndĩ cukuru, ndĩ form 1 rĩ, nĩ kwagĩire strike ya mbere in like 20 years, na yarĩ ndiabaũrire biũ ĩ, no rĩu niĩ ndĩ gĩcagi rĩ, tondũ kũrĩ arĩa marĩ mbere yakwa rĩ, nĩigua andũ arĩa me boarding rĩ mathiaga cukuru makagoma, makaingatithio nĩ borithi. Unasikia kitu kaa hiyo? Thaa icio wĩ primary nĩ wĩiguaga ona ningĩ nĩ wonaga andũ mokĩte matarũrĩirwo nginya cati. Rĩu ũkaigua makĩheana story tondũ ndũragĩthikĩrĩria. Ũkabambika. Ĩĩ, ũkathikĩrĩria ũkaigua ndakora kũngĩkagomwo ĩyo cukuru ndagaikare. Sasa uko na hiyo mentality, kũngĩkagomwo ngathiĩ, reke rĩu gũtagometwo ndĩ form 1. Ngĩinũka niĩ wandĩretha njĩra ya kũinũka, ndũrorie kĩhingo gĩkũ. Ngĩinũka nĩ kĩrathi gitũ na nĩndainũkire. Jimmy Senior auga ndendete mathomo, nĩ ainũke ika. Rĩu ndainũka, ndainũka arĩa mainũkire form 3 nĩ mainũkire, arĩa aingĩ form 4 matiainũkire, na rĩu We kĩrathi kĩanyu? Nĩ ndĩ form 1 nĩ ndainũkire kĩrathi gitũ kĩgima. Irathi ici ingĩ cia form 1 rĩ, twakoragwo stream ithano rĩ, mai kana erĩ nĩ mainũkire gũkũ. Form 1 matiakĩiguire ũguo magĩikara kũu. Rĩu niĩ gũkinya mũciĩ, ndĩrakinya ndũ hĩ, twagoma twagoma, ona ũrĩa gũkũhanaga kũu nĩ kũũru mũno. Mwarimũ akahũra thimũ akauga ndainũka wika, nĩtikũra ndakĩũra cukuru. No rĩu ngĩcoka ngĩkĩbidi rĩu ngĩcokio cukuru, obvious, tondũ gwakĩrĩ na kamũgomo. Nĩndakĩepukire kũhũrwo kũrĩa andũ mahũragwo mũthenya ũcio ũndũ wa nginya kũgoma ĩ. No rĩu nĩ ndahotire kuga nduma wendi wakwa nĩ iyo kire no ndinathũkia kĩndũ, niĩ no gwetha ngwethaga no njĩra nĩ ya kũrorora. Safety nĩ safety ngwethaga niĩ. Na ndainũka, na in fact ndiamenyaga nĩ gũkorwo na strike ũguo, na ndiĩharĩirie na ndimenya ũrĩa ndakinyire mũciĩ. Koguo ũgakora ndacokio cukuru rĩ, ngĩteterwo, ndateterwo ngĩheo warning, ngĩrwo ngĩheo rĩu kwenda nyumbani, ona ngĩrwo ũguo nĩ principal, na ngĩrwo kwanja we tũragũtetera nginya bithi na nona nĩ mĩtugo ĩrĩa ũreka. Generally sikuwa mbaya hiyo before, ndiarĩ mũremi ũguo, no no akĩrĩ gũthoma- form one, no No, no form gũthoma. one, mama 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 Johnny Johnny nĩ wora cukuru. Ndora no gũkũ kũngĩ rĩ, mĩena-inĩ ĩno ĩngĩ rĩ, ndĩ sawa. Koguo ona principal kĩrĩa gĩatũmaga njohere rĩ, nĩ kuona mũndũ ũyũ ti mũremi, reke tũmuohere, nawe ndũkaneke ũguo rĩngĩ. Sawa, nikasema sawa. Reke form two gũtagĩte mũgomo ũngĩ. Ĩĩ, ngĩthiĩ o rĩngĩ, no rĩu nayo ĩyo ndimenyaga nĩkĩ ndekorire tu nja wa cukuru. Sijui venye kulienda. Ĩĩ, rĩu nĩ ndekorire ndendaga kwĩhitha njoke, no ũgĩthiĩ kwĩhitha thara-inĩ ũkaigua ihiga nona. Kamũikagia mahiga. Gũtirĩ mũgomo thaa ici ndwakorwo wĩ mũru. Rĩu ndekorire ndĩ nja wa cukuru, ndekorire nja wa cukuru. Rĩu harĩa ndarĩ rĩ, nĩ ithaa njoke cukuru kũrĩa rĩu kwĩna borithi arĩa marara arĩa macoka na we rĩu ndũngĩhota kũmatarĩria kana wĩinũke ũthiĩ uge rĩu nĩ wagoma rĩa kerĩ na nĩ wakanĩtio aya. Rĩu gũthiĩ ndĩikara ũguo rĩ, ngĩthiĩ coka rĩu obviously ti ni ngoje gũturie njokio cukuru o rĩngĩ harĩ principal ũrĩa. Ndacoka principal anjĩrire, "Don't even bother, coka mũciĩ, nĩ ngagwĩta." Na sasa hiyo ni tume strike second time ikianza. Ĩĩ, niĩ ndaikarire mũciĩ. Ndaikarire mũciĩ the whole term ndiretwo. Manogire nawe. Ĩĩ, principal augĩte nĩguo Kana thomithie. gaitũ karĩa tũratetera rĩ, Ĩĩ. gatikĩgomire rĩngĩ. Ĩĩ. Na metha ici ndĩragoma ndĩna thirĩ wa kuma ta 80,000 cukuru ĩyo. Na ndũraigua thoni ũgĩka mĩtugo ĩno yothe, kana rĩu we hakiri ciaku ciakwĩraga atĩa? Thaa ici ndĩ form two ndikĩremire, nĩguo haha ngũkwĩrĩte ndiaremete haha mbere. Ndĩ form two ndigĩtuĩkire mũremi. Rĩu haha nĩ kũrema, no bado ndiendaga kũgoma, no rĩu ndakora nĩ inũkire, na thaa icio twakĩinũkire ingĩ ndiarĩ wika, no no ndĩtetere ũguo. Ũguo ona warorire mwena ũyũ ũkiuga atĩ ndĩ wika, aca. Ah, tũrĩ aingĩ, we ndũrĩ wa kĩrathi gitũ bas. Ah, ngĩmenya ngĩinũka, ndekorire tu na kũu ũguo nyinũkĩte, ngĩkora ndiarĩ kĩratũ kĩmwe kwanja na ndagĩtigĩte cukuru. Rĩu tũgĩteng'erania kũu ũguo. Rĩu ngĩcokio rĩ, na ndiakĩrwo nyinũke, njikare nĩ ngetwo. Ndikara ũguo kũu ũguo mũciĩ ndiretwo. Gũgĩkinya third term, icio nĩ rĩrĩa arimũ magomaga kĩama. Thaa ici matigomaga ũguo mũno. Thaa ici rĩ nĩ maikarĩirwo. Ĩĩ, thaa ici rĩu makĩgoma mweri mũgima. Hii ni third term, sijarudi shule kutoka hii term ya pili yangu. Wetereire wĩtwo. Ĩĩ, njetereire njĩtwo. He ikĩbidi rĩu njokio, njokio nĩ the teacher. Ngĩcokio mũthenya ũcio ndiakorire principal, tũgĩkora deputy. Ĩĩ, twakora deputy, no rĩu ngĩingĩrio cukuru, ngĩthiĩ na mbere na gũthoma. Ome rĩu nĩ third term, twĩ hakuhĩ gwĩka kĩgeranio, me hakuhĩ gwĩka, arimũ nĩ maragomete, nĩ magomoka. Ome December inakuanga short. Rĩu hau ndakinya nĩ kĩgeranio marenda gwĩka gĩa kũhinga. Nikafanya exam ya kufunga, nikapata C plus na Na wahĩtũkire. Na ujue Nĩwathomaga wĩ mũciĩ, nĩwathomaga kana wathire kũrĩmia waru? Ume ndĩ mũciĩ rĩ, namba based marĩkĩtie cukuru mwaka ũcio matindaga mũciĩ na mamu exchange mamuthi ũguo. Rĩu gũgĩkĩra kĩroko kwetu sikuwa na responsibilities. Cũcũ ekuo, gũtiarĩ na maũndũ, ndirerwo njĩke atĩ thiĩ ũcarie. Ndũrathambia kĩkĩ indo. Gũtirĩ gũthambia indo, ni kuamka, kuja lunch. Gũtirĩ kwanĩka mĩkondoro. Ĩĩ, hakuna hiyo. Aya, so ndokĩra ngathi kuona movie. Ona kĩrĩa gĩatũmire hetũke rĩ, nĩ kwarĩ na wĩra, kazi, kulikuwa na kazi ya form one. Kwa hiyo nini, kwa hiyo paper, tondũ rĩu ona ũrandĩkĩrwo Na no sodium ũyũ wetagwo nĩ Na, ũkarigwo Na sodium haha Na yokĩra kũ? Hakuna sodium, hakuna nĩ N pahali. S nĩ S, rona gũtirĩ N na A. But sasa umeona vitu kaa hizo kwa paper yako. Na umeona form two niho maũndũ macio mambagia gũthoma. So sijasoma vitu mingi, so nikabidi tu nimefanya hivyo, nikaendelea tu na masomo. Sasa hapo life yangu ndio ilichange completely tena, juu after nimerudishwa, after nimeenda hii home strike, nilikuwa geria gwetha njĩra kwao. Ume rĩu nĩ wame give up na mimi sana, tondũ rĩu nginya niĩ nomire kwĩna fees kũrĩa ndiahota kũrĩhĩka. Kwa hivyo my father akasema, we nĩ cukuru tũgũgũcenjia, tũkũrehe ĩno ya haha day school, tondũ ndĩrĩhotaga gũkũrĩhĩra ona. Ũkinyũkagia ũrĩa ũrakĩenda gũkinyũkia. Ĩĩ. Rĩu mũthenya ũrĩa athire kũgĩra marũa rĩ, nĩrĩo acemanirie na a miracle. Tondũ rĩu athire kũria marũa maya ma njihũrie, njihũrĩrio matwarwo, yani njethe marũa form, admission form. Sasa ni admitiwe huko kũrĩa, ũmenye ni cukuru nene, ona mathandũkũ ona ndiratinda ngĩenda kũgĩra, tondũ wa rĩrĩ ndihota gũthiĩ na mbere na ndirenda indo icio, tondũ nĩ ngwamba kũrĩha 80,000 nĩguo njoe ithandũkũ. Sasa wakasema tu nitafutiwe njia vile naweza kaa huku. Naambiwa huyu kijana ni mũndũ mũũgĩ na nimwekea aeke ũrĩa kwenda kuchukua hiyo barua. Akapatana na mtu au niho ndagĩrire sponsor. Sponsor. Eh, ah, eh, sponsor, eh, hĩndĩ twanjia. Eh. Ũguo we we maica nĩ wa marĩa tene. Rĩu ndona sponsor rĩ, nĩwe wa ndeithia kũ navigate mathomo makwa kuma high school nginya rĩu campus. Na in another way nĩwe watũmire rĩu ngacenjia nduĩke mũndũ wa gũthoma. Sasa nirudi ile form yangu ya mũndũ ũthomaga. Rĩu hau nĩho maica makwa rĩu macenjeirie. Tondũ no nĩaragwĩtia ndicha ĩyo arĩ na kĩ before atume pesa ya fee. So ikabidi nimechange tu completely. Wanjia kuona rĩu mũndũ ũra freedom ĩrĩa ũrarĩ nayo rĩu nĩ yanjia kũthirathira. Ĩĩ. Na meru a sponsor ũyũ rĩ, me ndathi kũrĩrio day school, ndacemania in a way ndacemania na sponsor. It's a deep story rĩu ũrĩa twacemanirie. Kwĩna andũ marĩ involved. No rĩu akĩnjokia kũrĩa Othaya Boys na akĩ clear the fee ĩrĩa yarĩ kũu na akaamua kunilipia kutoka hapo hadi campus nimalize. No wende kũgweta rĩtwa rĩake nĩgetha tũmũcokerie ngatho tondũ nĩakũnyitĩrĩire guoko. Ndĩrenda ũmũcokerie ngatho haha na nĩ njũĩ wathiĩ harĩa wamwĩra ndĩrarĩ kũrĩa kwagĩra njigue nĩ ũranyonire akuona ũrĩa ũkinyĩte, ndĩrenda ũmũcokerie ngatho. Etagwo Mr. Wang'ondu wa Mwathi. Ĩĩ, ũcio nĩwe wanyitire guoko na nginya thaa ici no wanyitĩrĩire, yani niwe tunaongea, amenipeleka kutoka hiyo place ya kuma hau high school hiyo point nginya campus kũrĩkia, niwe wa ni sponsor mwena wa fee. Eh, etagwo Mr. Wang'ondu na nĩ njugaga nĩ thengiũ. He was a miracle, he is a miracle, tondũ ona life yakwa yacenjirie hau. We ũkĩingĩra Othaya nĩ wamũnorecire, nĩ watunyirwo cati, nĩ mũkondoro waku nĩ wagĩire, nĩ wahakirwo ma toothpaste kana nĩ wa nĩ ũrĩ waiywo kĩndũ, nĩ wahũrirwo kana Othaya nĩ kũrĩ niĩ boys school nĩ ũiguaga girls school nĩ ihĩtũkagĩra maũndũ mau, boys school ĩhanaga atĩa? Kũu rĩ, kwarĩ kũũru o ta cukuru iria ingĩ, no rĩu waiguaga mũndũ auga, na nĩguo nginya andũ maugaga nginya thaa ici, indo no nginya wĩiywo, no rĩu ugaga mi siwezi anika shati nikose kuanua. Unaona? Bata nĩ cati ya cukuru. Ĩĩ, no rĩu nĩ njiarĩ mũici. By the way, okorwo gwĩ kĩndũ gĩthũire nĩ kũiya. Siwezi guza kitu ya mtu na andũ arĩa manjũĩ nĩ moĩ ũguo. Siwezi guza kitu ya mtu na mtu wa mtu. Ndĩrĩ indo ciene. Koguo rĩu wakoraga nĩ ndaiywo, nĩ ndanĩiywo nginya cati ciothe ngatigana na ĩrĩa njĩkĩrĩte. Ũgĩthiĩ ũkĩanũra? Ndianorire. Rĩu ũmenye rĩu kĩrĩa kĩanicĩvaga rĩ, cukuru itũ rĩ, kulikuwa na kwarĩ na babombe fulani. Rĩu ũgakoraga rĩu kwarĩ na shed yateagwo indo iria thũku. Tuge cati ndĩrĩ ibungo. Mũndũ akoya agate tondũ ndoĩ gwĩkĩra gĩbungo i button. Ami ni mtu wa ocha. Njĩkĩrĩte nginya kĩraka. Njũĩ nginya gũtuma kĩratũ. Mũndũ nĩ ate cati njega na ni mpya. Niĩ ni form one siatanunuliwa ingine. Ukathi hau shed kũrĩa citetwo. Shati ni mpya lakini haina button. Lakini hii imeraruka but iko na buttons. Ũkaruta mĩbungo Buttons haha. hapa naweka kwa hii mathabuni matikĩrĩ maingĩ, ngahũra cati, ngamĩanĩka na ngamĩkĩra admission. Eh, na life ina continue juu zimejaa kwa shed. Sijaiba shati ya mtu, zimetupwa wanashindwa kucoka cicinwo baadaye. Ninachukua, ngamĩthambia wega, ngekĩra ibungo na ngacoka. As in high school rĩ, ona kũngĩakorirwo na modernization rĩ, nĩ ndarĩ ndahĩtũkĩire maica hardcore mũno. Ĩyo yarĩ tu kaũndũ kanini, matingĩamakirie, no kĩngĩamakirie andũ arĩa matagereire maica maritũ. Rĩu tondũ cukuru nĩ wathoma, nĩ wacemania na Wang'ondu nĩ akũnyita guoko, grade wagĩire ĩrĩkũ ũkiuma cukuru? No njuge ndagire B plus. That was mĩaka ĩyo. Ĩĩ, nĩ mĩaka ya tene ĩyo ya nĩ mĩaka ya Matiang'i. tene. Ta mĩta nĩtongagĩrĩra ya Matiang'i hau ũguo. Ĩĩ. Twĩra njigue hena mũndũ ndĩraiguire harĩa akiuga atĩrĩrĩ, Matiang'i. Woka haha watũgũithia kĩgeranio, tũragweterera ballot-inĩ. Nĩ mũkũmũjibu. Tit for tat, tit for tat. Rĩu nĩ wagĩa B+. Nĩkĩ gĩatũmire ũdecide rĩu gũfocus tiga Mr. Ng'ombe? Nĩkĩ motivation warutire kũ? Ũmeru haha ndacokio cukuru rĩ, ngĩcokio cukuru ũguo rĩ, nĩ ndonire ndacoka ndambirie kamchezo o ta karĩa. No hwaĩ-inĩ ũmwe njikarĩte ũguo kĩrathi, yarĩ a turning point ya the whole life, tondũ njikarĩte ũguo kĩrathi, ngĩikara ũguo ngĩ picture the whole story. Ta rĩu ndiũ angathaga in another dimension, tondũ kĩũndũ gĩokire ngĩ picture the whole story, ũrĩa gwathire, ũrĩa ndanatesa andũ aya mawazazi, bro yangu, tondũ rĩu nĩwe first born na rĩu nĩwe the second parent, nĩwe ũra gũpush maũndũ-inĩ maya mũno. Ngona ũrĩa ndamũteca kuma gwa gũkũ Nairobi gũka kushughulika maũndũ ma kitu petty ninge solve. Ngacoka ngĩũria rĩu na rĩguo ndendaga gũtuĩka ndagĩtarĩ, rĩu macio maya marathiĩ atĩ ikabidi sasa nimeamua tu change, nimechange in one evening, in one, ilikuwa prep ya jioni. Mũthenya ũcio andũ makiuma prep, ndaumire. Watigirwo kĩrathi? Ndatigirwo kĩrathi. Magĩthiĩ ũguo. Ndathire supper, the exact minute ya supper, rĩu mbere ya supper ya rĩu, hau nĩho ndathire supper. No rĩu maica makwa macenjirie hau ũguo. Ngĩambia gũ focus, ngĩambia gwĩciria ũhoro wa gũthoma. Ngĩambia mbere-inĩ ya njĩrĩ na atĩ na kwandĩka note, athiĩ ona rĩu ndiarĩa maraingĩ note ciĩkuo, kambia gwetha. Mwalimu, ilikuwa hapa yuma haha, nĩngũcorete na mũndũ wa ibuku rĩakwa. Ama iko home. Ukarigwo iko home aje, iko boarding. Ai, rĩu ngĩcenjia, ngĩtuĩka mũndũ wa no ndendete cukuru. No ndwendete gũthoma? Ĩĩ. Ũkĩanjia kwenda mathomo. Ngĩambia rĩu nginya kwenda mathomo, ngĩtuĩka mũndũ wa kũria ciũria arimũ, ngĩtuĩka favorite ya arimũ hakuhĩ othe. Rĩu ũmeni ndarĩ rep wa indo nyingĩ. Rĩu hau nĩho mathomo makwa macenjeirie, ngĩendwo nĩ arimũ. Kwambia kũgĩa na good relationship na arimũ rĩ, ngĩambia rĩu gũthoma kĩama. Nĩndĩratindĩkwo na ng'ondu kũrĩa, ikaanza kukua sasa kwa heart, nataka kusoma. Na ngĩkora rĩu niĩ nĩ thomire biũ, ngĩrĩkia wega. Ĩ macini ici ciothe wonaga thibitarĩ, macini yothe wahĩtũkana nayo ya x-ray, ya theatre, ya kĩ, icio nĩ biomedical engineer ĩthondekaga. Ya kerĩ nĩ kĩndũ ta indo artificial. Nĩguo mũndũ ena pacemaker, ena ngoro ya cuma. Kũrĩ ngoro ya cuma? Ĩyo ndĩngĩkua, niĩ ndĩrenda ngoro ĩyo ya Ĩyo cuma. ndũngĩhũrwo heartbreak. Aya, kwĩna indo ta pancreas, ici cia kĩrĩa Chukua vile sida. cia artificial, ngothi artificial, ĩyo na bado no field ĩngĩ. Na rĩu kũ innovate ici maũndũ rĩu ma macini. Ndiroĩ mũndũ no ĩkĩrwo rwariũngũ rwa plastic, ndamenya na Njoni haha thaa ici. Ah, gũtirĩ kĩndũ ta mwĩrĩ rĩ, mwĩrĩ mũgima gũtirĩ kĩndũ No ĩkĩrwo gĩtangĩcenjio. kĩraka? Ĩĩ, no ũrutwo o kĩndũ, no replace o kĩndũ gĩothe mwĩrĩ. Ĩĩ, nĩ tiga rĩu ndekũ- Wauma gũtuma iraka harĩa woka gũtũtuma mwĩrĩ. Ĩĩ. Rĩu koci ĩno ũreka, tondũ ndĩrageria gwĩciria ndĩrĩ handũ ĩhutanĩtie na wĩini. Ũrahota atĩa gũcimanage cierĩ? Reke tuge harĩa o haritũ, rĩmwe nĩ wakoraga nĩ ũteanĩirie ĩmwe kidogo, tondũ ndũmenya ũini ndũngĩteanĩria. Koguo kĩrĩa wakora Ũguo nĩ kĩrĩa wateanĩria ũrateanĩria nĩ mathomo. No rĩu bado ndũngĩenda, tondũ me rĩu you are sponsored, ũrenda kũgĩa me rĩu haha ti harĩa atĩ ũgĩaga retake, ũkambia rĩu gũcoka thutha. Mũndũ ũrĩa ũrarĩha nĩ gũikia 4 years, ararĩha mĩaka ĩna. Unaona? So no nginya we ujitahidi, ndũkejiangushe na ndũkamwangushe. Koguo no nginya ũmenye kũ balance. Rwĩmbo nĩ rwendete mũno, yes, ndirarega, no no nginya ũthome. Koguo ona he haritũ kũ balance, nĩ ndethaga time na in between ngeka tu maũndũ mangĩ maingĩ, tondũ no rĩu nĩ Mombatha, maũndũ nĩ maingĩ. Gĩcũa-inĩ harĩa ũkĩnyua maĩ ma nathi. Ũna ũnyitĩrĩire ngita na ibuku, koguo maũndũ marĩ maingĩ, no nginya ũngĩahotire kũ manage. Rĩu tondũ nĩ wathiĩ harĩa gĩcũa-inĩ wa kũrĩa kũu, nĩ njũĩ kwĩna Aswahili nĩ aingĩ, waiyũkia atĩa mũgithi? Mũgithi na nginya gũhutĩria kũu. Ĩhĩ, hau nĩ ndĩrambia kũhutia mũgithi. Rĩu hau nĩho ndambia kũmenyera ngita. Ndigire ndeciria ũhoro wa kũina mũgithi, na ndĩreciria, ona ndĩraigua mũndũ akĩnjĩra no nyine mũgithi. Msee, kũndisikia hizi mũgithi nĩ ũrĩ waigua ici. Tulia, kegũbange. Koguo rĩu hau nĩ kwamba kũmenya ngita, ngamenya karwĩmbo fulani gathaka, ngathiĩ ngainĩra mabeshte. Na kahiki. Ũkaigua, "Hebu nipigie ile ya," ũgakora ndũĩ, akora "Nipigie ile ya," kwanja kana nĩ karwĩmbo karaumĩrĩte ndũĩ, inabidi umeenda ũthiĩ wĩbundithie rĩu kau nĩguo alafu rĩu ũcio ũkehĩtũkithia hau na kagita. Tulikuwa sema sikuwa nakusikia jana. Sikuwa nimekusikia. Ndũgĩbundithĩtie rĩu. Ũgakara confidence. Karudia. Ũgakunya. Gakunya ĩmwe nyigue. Okay. Haya. And I love you like the sunshine in the morning when I'm yawning with the taste of love. Ukipika chai ya majani na mandazi, such a lovely way to start my day. We getting high as I make you call my name, tukisikiza ngoma za Bob Marley. Napenda vile una smile, usisare, nipatie zeze nikuimbie. I wrote a song na nataka usikie. If you let me sing for ya, darling, darling, I will sing your favorite song because I'm feeling lucky to have you on the along. Hey. Ndĩrakwĩra ũrĩa ĩrakunywo, ndagĩkwĩra mwĩroreri wa njĩra njigue nĩ haro gũcanjamũka, ndĩracanjamũka, ndĩraigua njuĩrĩ ikĩnjũkĩra mwĩrĩ-inĩ. Johnny Senior, rĩu tondũ nĩ wakĩanjia thabarĩ ĩno ya wĩini, nĩ wamba wanjia rĩu gwĩbundithia ngita, wanjĩrĩirie rĩ gũthiĩ kũina, kũina nja, kũinĩra andũ, tiga harĩa cukuru rĩ, event yaku ya mbere rĩrĩa ĩrĩa wetirwo yahanaga atĩa? Event ya mbere gwĩtwo, ona ndiinire, no twarĩ na andũ mainaga, metĩtwo nĩ monete no nyine ũguo, ingĩbundithĩtie kagita ũguo magwĩta gwĩta party, kũngĩgĩa andũ no ũine. Unaona, but si mimi main. No rĩu ndathiĩ kũrĩa ũguo rĩ, kuona nĩ mwathiĩ event na makarĩhwo, waikia kĩndũ kamaka ona rĩu ũkona haya, ona rĩu icio ndĩcirĩtie music in terms of, niĩ ndambirie gwĩciria music in terms of mbeca juzi, like juzi ndĩ ndeciria music in terms of atĩ kũrĩhwo. Niĩ ndoĩ music no kũina, kũjibamba. Rĩu hau ndambia gũthiĩ, ndathire nja rita rĩa mbere, ona ndiinire, no gũteithia tũmaũndũ twa kagita hanini ũguo. Ũguo nĩ wandĩkaga nyĩmbo ciaku? Okay, not yet. Ndĩrandĩka rwĩmbo, no ndĩraigua kĩndũ gĩgĩtana kĩongo. Hena kĩũndũ, hena kĩũndũ. Tondũ karoka ũguo gakahana ta karamakia, no ngamenya bas nĩ ngũkaiga ibuku-inĩ. Harĩ aini a Gĩkũyũ, tũkĩamenya nyingĩ, tondũ ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ũreka thaa ici kĩwĩra, ĩrĩa ũrĩa ũrakũhe mbia, nĩ mũini ũrĩkũ ũthikagĩrĩria ũkaigua, "Ũyũ mũini ndĩrenda gũkinya gĩkĩro gĩkĩ kĩa mũini ũyũ"? Nĩ mũini ũrĩkũ ũkũmotivataga ũthiĩ na mbere na gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ? Ingiuga ona kĩrĩa gĩatũmire njigue mũgithi nĩ different kaũndũ na nginya nyambie kwenda mũgithi nĩ No ndĩrathaka nyĩmbo ici cia kawaida. Icio generation ĩyo itũ ya tene, ũrĩa ngugaga rĩ, itũ ya tene rĩ, andũ aya akũrũ akũrũ rĩ, wakoraga atĩrĩrĩ, mũgithi ndwoĩkaine wĩ kĩndũ ĩna kaucamba, nona. No rĩu generation ĩno ĩkuo nĩ embrace mũno, nona. Rĩu thaa ici mũndũ ũngĩakorire mũndũ youngster ũraina rĩ, nĩ kwarĩ Tony Young. Tony Young nĩwe warĩ mũndũ ta campus ũguo ũraina, ũkarora ũkona jamaa wa campus anaimba mũgithi. Rĩu hau nĩho ũkambia rĩu gwĩciria nĩ ũrahũra, yes, ndũraina tondũ no ũrenda kũina nyĩmbo ici ingĩ, no nĩ ũrambia kũgeria gũthaka rwĩmbo rwa mũgithi. Rĩu hau Tony Young ingiuga ũcio mũndũ nĩainaga, ona arĩa angĩ nĩ mainaga wega, arĩa angĩ othe othe ona makĩina mũgithi matiaina ũru, no Tony Young nĩwe wa ndonire akĩina mũgithi design fulani, ngiuga haiya, mũndũ ũyũ nĩ araina wega na nĩ youngster, ngiuga reke ngerie ũndũ ũcio. Ũguo ũkĩnyita rwĩmbo ugire wĩ very smart. Nĩ ũrĩ wagĩa na challenge ya kũriganĩrwo ciugo? Ciugo no ndũngĩaga kũriganĩrwo, no mũno mũno nĩ ciũraga, yani nĩ ona ũkoraga nginya part ng'ima nĩ yora, no nĩ ũndũ wa creativity ndũkwaga ũrĩa gũikia ciugo ciaku. Ĩĩ, rwĩmbo yani nĩ iruaga, ũgakora ona toka ta kĩgeranio-inĩ, ona mwana ũrĩa mũũgĩ rĩ, ũthiaga athoma ibuku rĩ, athiaga kũririkana akora ta chapter igĩrĩ cieheririo, araririkana indo ici ingĩ ciothe, no hau ndararirikana. No ũngĩmũtiga kĩndũ nĩ akũririkana the whole thing. Ona rwĩmbo nĩguo gũkoragwo. Rĩu tondũ nĩ thikũ ici mathikũ maya, matukũ maya tũrĩ rĩ, nĩ ũrakora wĩ harĩa riko ũgĩota kamwaki, nĩ ũrenda gũkorwo na kamũndũ ũrenda kũinĩra rwĩmbo hau. Nyĩmbo iria ũraina rĩ, motivation ĩrĩa yũkaga kana ngũmĩiga ũũ, kwĩ nyĩmbo cia wendo, kwĩ nyĩmbo cia kanitha, kwĩ nyĩmbo ici ingĩtwo cia secular. Ũngiuga nĩ nyĩmbo irĩkũ ũkoragwo ci ũhũthũ nawe ũkaigua nĩ wacangamũka? Nĩ nyĩmbo irĩkũ ũkoragwo wegemeire mũno? Ngiuga nyĩmbo, ta njuge cia wendo, nyĩmbo cia wendo, nona rĩu ngĩambia kũina rĩ, nĩguo ndinaga mũgithi, ndageragia kũina love song, love songs ici cia gĩthũngũ, gĩthweri, na motivation yaku ti mbia, no reke njuge motivation yakoragwo ona ti atĩ nĩ atĩ ũkorwo wĩ mũru, nĩ andũ watu watakutii. Mwerĩtwo thakĩra rũka kathaka. Kamu. Kathaka. Kandemathiũ. Rĩu koguo rĩu ĩno ya nyĩmbo ici ndamĩtwarire tuo mũgithi-inĩ. Koguo rĩu ũgakora nyĩmbo ici ndĩrainaga cia love gũkũ rĩ, icio ndĩrenda kũina nĩcio ndĩraigua ciĩ thaka. Ĩni ũgakora nĩ thikagĩrĩria tũrwĩmbo ta rĩu mũndũ ta Katempa, nĩigua nyĩmbo ciake cia wendo. Ĩ rĩu icio nĩcio ũiguaga Ũkaigua ngoro yaho. Na nĩ ũrĩ peoples? Reke tuge andũ Thauti ĩno ndũngĩkorwo ũinagwo babu tu. Ena mũndũ ũthikagĩrĩria ũkaigua Ngai, o mũndũ wa drums. Ũcio nĩ Njoni wakwa. Reke njuge okorwo ũroria ũhoro wa mũndũ wa drums kana mũndũ wa piano. Team members. Acio mekuo icio no twetha andũ a piano, mũndũ wa piano, mũndũ ũgũthakĩra piano na drum set, acio mekuo. Acio mekuo. Ĩĩ. Peoples mekuo. Ũhoro wa andũ angĩ rĩ, hau Nyarari nĩ gacungwa. Reke tuge ũhoro ũcio rĩ, Nĩ haritũ. Ĩĩ, no hakorwo Nĩ haritũ. Hena mũndũ wĩ harĩa arenda Ningĩ no it my harĩa nginyĩte knowledge yakwa harĩa ĩrĩ, ndigwĩciria ndiramenya ũrĩa kũhana. Ndũĩ kana enake kana ndarĩ. Nĩ nokorwo nĩ uge. Nĩeyuge athiĩ harĩa comment section uge nĩ niĩ, nĩ niĩ. Rĩu tondũ o ũrĩa tũrathiĩ na mbere na maica ũrĩa marathiĩ, bũrũri ũrĩa ũhana, thĩ ũrĩa ĩhana, ũngiuga music industry ĩhana atĩa kwĩ mũini mũnini thaa ici? No kwĩre tũrageria kũ navigate ũrĩa kũhana na kũringana na ũrĩa niĩ nyonete, music nĩ unpredictable na nĩ maũndũ nĩ maracenjia na ihenya mũno. Rĩu koguo ndingĩhota kuga twĩ haha, no no hote kuga personally step ti in general atĩ andũ arĩa angĩ, niĩ no njuge nĩ ndĩra learn nĩ journey yakwa ya mũgithi especially rĩ, nĩ ndĩrathiĩ ũru nĩ tondũ ndĩragĩthiĩ ngĩlearnagia maũndũ na harĩa nginyĩte rĩ, so far ti njũru, journey ti njũru. No in general atĩ music ya na wasanii rĩ, things are changing so fast, koguo no twĩcirie atĩ kũrĩa ũrĩa maũndũ mahana atĩ nĩguo marĩ, no tiguo marĩ thaa ici. Ũguo plan yaku ya hau kabere thĩinĩ wa music industry ĩno rĩ, tondũ nĩ ndaigua wauga hena andĩka kĩoneki, wĩna kĩoneki kĩa kũina, kĩa kwandĩka nyĩmbo ciaku, ĩ hihi ũgũthiĩ na mbere na kwandĩka nyĩmbo cia Gĩkũyũ ĩ, kana nĩ cia Gĩthweri ĩ, kana genre yaku ĩrĩa, plan ĩrĩa wĩnayo ya maica maku na wĩini-inĩ nĩ ĩrĩkũ? Kuma nyingĩre mũgithi rĩ, niĩ ndawendire biũ, thaa ici wĩ ngoro, ona rwĩmbo tete kuga ndingĩandĩka Gĩthweri kana kĩ rũgĩũka nĩ sawa, no niĩ ndĩ mũini wa nyĩmbo cia Gĩkũyũ na mũgithi. Icio nĩcio rĩu, hau niho journey yakwa rĩu ĩthiĩte. Ta tũhutĩrie kamwe ka mũgithi, nĩ ndaigua wanjĩra harĩa tũkĩruga gacai tũkĩruga cai, nenda ũtũhutĩrie rũmwe rwa mũgithi, mwĩroreri wa Njĩra Njiguo nake akĩone tarenda ĩno twagĩtinda haha tũkĩrĩmĩra ĩtariĩ atĩa. Twende. Ngita nona ndĩrarora ũrĩa ciara icio irathiĩ, niĩ ngona ingĩmĩkumbacanĩria yothe hamwe, tondũ wa rĩrĩ na kahinda kaigana atĩa kũmenya ngita ĩyo? Tuge nĩ January, no tũmĩte ĩrathiĩ o 3 years, no ndikoretwo ndĩ consistent kuma around 2022, yeah, no ndikoretwo atĩ ndĩ consistent. Haya. Kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ agerie wendo na ma nakĩo gĩtũmaga ngoro yũme ĩrĩa ya waga, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ arĩre na gakira rĩrĩa mona nakĩo gĩtũmaga ngoro yũme nekehĩta ndĩkendana, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamwenda harĩ gacunjĩ arengaga ngoro ĩgatigwo kĩrema gĩtangĩhona na ihenya, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wamwenda harĩ gacunjĩ ũrengaga ngoro ĩgatigwo kĩrema gĩtangĩhona na ihenya. Mũndũ nĩ Johnny Senior. Iye, iye. Twende. Wendo ndatigĩire arĩa marĩ hinya wa gũtigwo, wendo ndatigĩire arĩa marĩ hinya wa kũregwo, hayai, iye, iye. Wendo ndatigĩire arĩa marĩ hinya wa gũtigwo, wendo ndatigĩire arĩa marĩ hinya wa kũregwo. Oh. Ani, ũguo. Mwĩroreri wa Njĩra Njigue, ĩyo yuga tabarĩra ya mũgithi ya kũmenya kanda ĩno itũ, na rĩu tondũ nĩ gũtiriha tũratiriha, ndĩrenda atwĩre kũrĩa tũngĩmuona, kũrĩa tũngĩmũ support, kũrĩa tũngĩthiĩ tũmwĩrorere thauti ĩno, ĩĩ, harĩa tũngĩthiĩ kũmĩona, atwĩre social media handle ciake. Na kũrĩa tũngĩmuona, okorwo nĩ egũtũhe namba ciake cia thimũ. Enda wĩre mwĩroreri wa Njĩra Njigue kũrĩa angĩgũthiĩ gũgũcaria. Niĩ ũngĩnyenda, platform ciothe cia social media njĩtagwo Johnny Senior. Ũgũthiĩ o hau ũni DM okorwo nĩ ũranibatara, nĩ nguona message, nĩ ngũcokia, ndiaga gũcokia message. Ũgũthiĩ ũni DM o handũ hothe, Twitter, TikTok, Facebook, IG, Johnny Senior. Ĩni, nĩ ũkũnyona kũu. Ĩra mwĩroreri wa Njĩra Njigue kaũndũ ka mũico. Ah, niĩ no njokerie ngatho kwanja mafans akwa othe arĩa marerorera nĩ ũndũ wa support, na mafans a Njĩra Njigue, ona nĩ mũtuĩke a kũnyitĩrĩra o mũkĩnyitagĩrĩra Njĩra Njigue, tumĩranie. Na rĩu hau nĩho tũgũtiriha tabarĩra itũ ya Njĩra Njigue. Niĩ nyuma wanyu mũrugi wa metha, twĩrĩgane. Mwah.